Wagi wa ũnyitanĩri mũrũmu gatagatĩ ka arutani, aciari hamwe na arutwo na nĩguo kũmenya mathĩna marĩa magũmagĩra ciana na gũcihĩnga kĩmathomo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maragiritanio na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia mĩgomo hamwe na wanangi wa indo o ũndũ ũmwe na arutani gũtharĩkĩrwo marĩ macukuru makĩria rĩrĩ mathomo macokereirie. Mũciari angĩehera, mwana ũcio nĩ agwa. Mwarimũ angĩehera in terms of wĩra wake, o mũndũ mũndũ ena role ĩrĩa ara play, nĩkĩo wonaga mwana nĩ akinya handũ ora nginya kĩmĩtugo, tondũ rĩngĩ either mũciari nĩ ehera ithenya rĩu ũguo ndahota kũmũrũnga, kana mwarimũ rĩngĩ ndararuta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire, kana rĩngĩ the community, ta rĩu mwana athiĩ na hau barabara ũguo, tene nĩtwonaga mwana athiaga aiya iembe kwene, ahũragwo nĩ mũndũ ũtarĩ nginya mamu wao, o ũrĩa wamũkorera akamũtandĩka. Thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie, ũguo no twende andũ makorwo marĩ firm, mwarimũ akorwo arĩ firm harĩ kũrũnga mĩtugo ya mwana, mũciari nake akorwo arĩ na ũnyitu biũ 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 wa kũrũnga mĩtugo ya ciana, na the community, wona mwana akĩhĩtia onakorwo ti waku, tiga kũmwĩrorera, ũkamũrũnga. Na mũtaaramu rũhonge-inĩ rwa mathomo ũrĩa nowe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa mathomo ma ngumbarũ gĩa Kĩmondo Adult Center na kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Gatoho wa Gatoho aroiga ihinda nĩ ikinyu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo makorwo makiunanĩra njũng'wa na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makũrĩire maitho rũhonge rũrũ. Wa mbere nĩ kahinda karitũ reke njuge ũguo tondũ twaumĩte hingo ya corona, kwĩna ciana irarĩ mũciĩ kahinda kanene mũno na makariganĩrwo nginya nĩ mathomo mabuku, nĩkĩo nginya mĩtugo kidogo yambĩte gũcoka thutha hanini, so that is challenge number one. Challenge number two, harĩ mũtaratara ũcio wa thirikari kũ introduce gĩthomo kĩerũ kana system njerũ ira coincide, iraringana okorwo kwĩna challenge ĩyo ya the break twarĩ nayo nĩ ũndũ wa corona na gĩthomo gĩkĩ kĩerũ, rĩu kũgeria rĩu kũ harmonize maũndũ macio merĩ nĩ ũndũ wĩna ũritũ mũnene mũno mũno mũno, no niĩ no njuge wa mbere mwana ũcio ũrarĩ in that break, on that break kũmũcokia raini ĩkũbatara maũndũ merĩ ma bata mũno, wa mbere nĩ kũmuonia there is hope kana ndaka despair atĩ ũguo aramathomo arariganĩirwo rĩ, amenye nĩ ũndũ ndũrarĩ wa thĩ yothe, ndaka despair amenye kwĩna hope. Number two, tũkorwo twĩna tha nyingĩ mũno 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 mũno, mũrutwo ũcio ona oka rĩngĩ ndaigua kũrĩ arutwo maroera arimũ nginya tũhiũ, ũka understand onakorwo nĩ ũgũkĩgitĩra ĩ, ũkamwĩta ũkamwarĩria na tha nyingĩ mũno, ũkamũiguĩra tha, there is hope and mercy because gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrĩra thĩ ndagĩka ya mũico. And then thirikari ĩgerie ĩrehe mĩtaratara mĩkinyanĩru, akorwo nĩ ta gĩthomo kĩu ũguo mara introduce marehe materials njiganu, matwakĩre irathi cia kũigana na matwandĩkĩre arimũ mena competency kana competence ya maũndũ kũrĩ maũndũ macio nĩgetha tũthiĩ thabarĩ hamwe tondũ challenge yũkaga mwarimũ nĩ atrainirwo mĩaka 50 yathirire na nĩ areherwo system njerũ ya mathomo no ndahetwo skills kana training ĩyo ya kũhandle mwana ũcio in the new system. Gatoho ningĩ nĩ aroria mĩahũ ya kũrũgamĩrĩra arutani a nati o ũndũ ũmwe na KUPPET ĩkorwo ĩgĩthĩngĩcĩra mabataro ma arutani na makorwo makĩnina ndũgamano iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie, akiuga ũcio nĩ thĩna ũngĩthinĩkania rũciũ rwa mathomo ũngĩaga gũteithũranwo na mĩtũkĩ. Wa mbere andũ a wĩra othe o mũndũ o mũndũ harĩ mwarimũ, ndagĩtarĩ na andũ arĩa aingĩ nĩ makoragwo na ciama ĩtagwo union. Wĩra ũrĩa mũnene mũno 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 wa union nĩ kũrũgama ithenya-inĩ in terms of kũ represent needs and interests cia mũndũ ũcio wa wĩra. KUPPET kana KNUT nĩcio ciama iria ciũĩkaine mũno cia arimũ. KNUT nĩ yathire handũ ũguo kidogo ĩkĩhana ta yacoka na thĩ, yarĩ giant nene mũno, thaa ici tũrauga is a fallen giant na tũrahoya Ngai atĩ nĩ ĩrĩũkĩra mũthenya ũmwe. KUPPET nĩ kĩama kĩa arimũ a secondary na arimũ a college. Ũrĩa gũthiaga mĩaka mĩingĩ kũrĩ andũ mathuragwo itĩ-inĩ icio magathiĩ gwĩ serve o enyewe, ũgakora nĩ arani represent niĩ ndĩ mwarimũ no ndimũĩ ndanjũĩ, ũngĩkorwo ũtanjũĩ na ndikũĩ rĩ, ndũra represent needs ciakwa. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.